Gĩkũyũ gitũ na tondũ ndeto cithiragĩra itherũ-inĩ, rĩrĩa twaria ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, tondũ Mũgĩkũyũ thaa ici ndarĩ na kĩama kĩngĩ enakĩo, kĩama kĩrĩa kĩna Mũgĩkũyũ kĩama strong no Jubilee. Ta rĩu thaa ici twarie ma, ODM hatarĩ Raila hatirĩ ODM, UDA hatarĩ Ruto hatirĩ UDA, Jubilee hatarĩ Uhuru wa Kenyatta hatirĩ Jubilee. Kĩama nĩ kĩndũ kĩritũ mũno kũrani. Na kĩama gĩtitongoragio ũguo andũ meciragia. Na nĩkĩo wona ciama iria ciothe cianakorwo kuo. Na rĩrĩa Matiba maimire Fodasili, Fodasili no gũthira yathirire. Sikũkũ arehe wana atigĩrwo kĩama nĩ Matiba, no gũthira gĩathirire. Tondũ ndũ kĩama gĩtitongoragio mũndũ wĩ nda theri. Kĩama nĩ kĩndũ kĩa mahũthĩro maingĩ mũno. Kĩama nĩ kĩndũ gĩbataraga party leader ũhana baba wanyu. Mũndũ ũrĩmĩte, mũndũ ũkũhota kũnyitĩrĩra kĩama. Atĩ mwakorwo mũtehetwo mbeca nĩ kũrĩa kuma kũrĩa kwa political parties na kwĩna activity ciĩkuo, nĩ mũndũ ũhota gũcoka mũhuko? Nĩ mũndũ ũhota kũrũgama na inyuĩ? Rĩu thaa ici rĩ, ũcio nĩ Ruto nĩwe party leader wa UDA, ũcio nĩ Raila nĩwe party leader wa ODM. Atĩ mwoka atĩ Jubilee Gĩkũyũ-inĩ mwanyita Sabina atĩ nĩwe mwaiga hau. Sabina mũramũnengera kĩama atware kũ? Nĩ arĩte mena kanini. Ruto nĩ kĩĩ mangĩka thĩ marie na Sabina? Nĩ kĩĩ Raila mangĩka thĩ marie na Sabina? Sabina nĩ ararakinya status. Ũngĩrora Ruto nĩ party leader wa UDA. He's a presidential material. He's the president. Raila nĩwe party leader wa UDA wa ODM. He's a presidential material. Eh? Nĩ mũndũ ũthuragwo na kura mamirioni. Sabina rĩ, gavana wa Murang'a, gavana wa Murang'a, gavana wa Murang'a rĩ, nĩ akinyĩtie ũritũ wa kũrũgama na gũthurwo. Eh? No ahote kũbicana nginya na gavana wa Kogo Kang'ata. Eh? Kaĩ gĩtĩ kaĩ kĩama kĩnengeragwo mũndũ wĩ nda theri. Eh? Karĩ Sabina na Kanini nĩ marĩte, matiambe marĩe maihũrie nyama mũkua. Eh? Nĩ marĩ manyitwo, Kanini nĩ aranyitwo nginya nĩ mũbuto. Eh? Andũ marahiũka gũkũ na ngari cia marũni mwamanengera kĩama. Gatarĩ kĩama megũthiĩ kwendia. Eh? Ningĩ party leader nĩekwenda mũndũ wĩna nginya kĩrũgamo gĩa party leader. Eh? Ona mũndũ ũcio na agĩũka ũguo na mũthiĩre wake wa party leader. Eh? Presidential material. Eh? Ti mũtumia ũrathiĩ gũikara kĩnyũthi kwenjwo ng'ũrũtwo turagwo raini haha ta mũirĩtu wa thukuru. Nĩwe marathiĩ kũnengera kĩama. Ndũrona mũndũ ũcio ti mũndũ serious nginya na mũtũrĩre. Eh? Ũhoro wa Sabina tigai. Sabina, Sabina, Sabina. Sabina ũhoro wake tigai. Tigai gũthaka. Gĩkũyũ nĩ mũgũtigwo handũ horu. Tondũ na Rigathĩ ũcio wa Gachagua ndarĩ kĩama. UDA, Rigathĩ ndarĩ handũ arĩ. UDA hana Oparanya kũrĩa ODM. Eh? Deputy party leader. Eh? Kũndũ kũrĩa ona mũndũ wĩtagwo Marara ena thauti kũmũkĩra. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩa Mũkalenjin na Mũmbaruya na Mũcumarĩ. Gĩkũyũ mwatigwo ha? Mũgaka kĩama kĩngĩ rĩ?